Ati nini? Utawacha Arsenali wakifungwa.
kweli wendo nĩumaga kũraihu na kweli wendo nĩumaga kũraihu ithe wakĩnjĩraga njũke nĩguo njĩke aibu ũndũ wa mbere yacio ngĩũkĩnyonagia matharaũ ũkĩndoraga manyira taikũmĩrĩ tarĩ mbembe gũtirĩ ũndũ nĩwaganirwo tondũ niĩ nĩ mwĩhĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoĩ Ngai wakwa ndeithia niĩ nĩ mwĩhĩtũkĩri nĩwaganirwo tondũ niĩ nĩ mwĩhĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoĩ ndeithia niĩ nĩ mwĩhĩtũkĩri mapenzi tukoneta wandiga barata itakuria thĩna tondũ twendanĩire Kenya ningĩ gũkũ ti Rũraya tekũno njarie gĩthũngũ gũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyamũnyonge nokorwo nĩ ndoĩ maitũ mwarĩ wa mũirũ toriganĩirwo nĩ imeria kasarĩni mwendo athiĩ nawe gũcaria pande kũri na wagũconge gwakwa gĩtandani gũcina na ici ciothe arona tũgũkũmĩte nawe cinĩte kahũa-inĩ karĩa twatuaga nawe we mwendo taikara nĩ ũcokia wone thĩna twanarĩa twagethaga kahũa mwendo mbura ĩkiura kuona toriganĩirwo nĩ imerega twaciragĩra wendo witũ tũkoneta nĩ ũrimũ ndĩnaguo aĩ Susi Kogi Sweet Susi ona njũkĩte kerĩ aĩ Susi Susi we Kogi tũtwane ndĩmũsa Thiĩte gũcera Masaku gakĩnjĩra getagwo Susi Kogi magũrũ makwa makĩaga hinya oro ngĩenda kũrũgama